Ĩno nĩ mĩbango ĩtabarĩrĩirwo nĩ kanjũ ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe na itanya rĩa kũmateithia gũkinyĩra motungata matiganĩte ma bata. Tũrehe andũ arĩa mena mawathe kuma sehemu mbalimbali ta Nyandarua ng'ima na tũkũmarehete nĩgetha moke meko assessment arĩa mena wathe wa magũrũ, arĩa mena mawathe mothe nĩgetha mahote gũteithĩrĩrio maheo cash transfer, makahota kũheo kĩndũ nĩ thirikari. Tũkĩte twĩna mĩrimũ mwanya mwanya, andũ mena mathĩna mwanya mwanya, tondũ kwĩna andũ mena disability mwanya mwanya, na andũ othe nĩ maraheo indo o iria andũ marabatara, kũrĩ andũ mena nginya mental health nao no maratungatĩrwo. Mbica ĩno ĩratuonia atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno mena bata marenda gũtangĩkĩrwo, na tuona ona nĩ wega hĩndĩ ĩngĩ matikanoke gũkũ, tũthondeke kĩndũ gĩtagwo outreach, tũmakore o kũrĩa marĩ. Mũingĩ ũyũ kuma icigo cia ũmbunge cia Oljorok na Olkalau nĩ ũgathĩrĩirie itacũkia rĩrĩ, makiuga aingĩ ao matihotaga kũgunĩka ta andũ arĩa angĩ. Ciana iria ciothe ciĩna mawathe ciumĩrio irehwo ciĩkwo assessment nĩgetha ona thirikari ihote gũkorwo na data itũ tũkoragwo tũrĩigana andũ arĩa mena mawathe, nĩgetha kũngĩkiuma kaũndũ kangĩteithia mũndũ wĩna mawathe agakorwo nĩ araqualify, tondũ already thirikari nĩyo yarĩ kuo. Evelyn Gathieri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na atongoria angĩ marathingata thirikari gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria mabataro ma andũ ta aya nĩguo kũmanyihĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo. Mũndũ ũcio wĩna mawathe ũngĩmũteithĩrĩria hanini, ũmũhũre njeki tu hanini, kũu kũngĩ nĩ egwĩtwara na Ngai wake nĩ egũka, handũ nĩgetha tweherie notion karĩa gakoragwo ho atĩ mũndũ wĩna wathe no nginya ateithio. Ona mabata maya nĩ maingĩ mũno na tũtireciria nĩ maingĩ ũguo. Angĩkorwo aya nĩ Nyandarua, andũ acio meyumĩrĩtie ũguo mũthenya wa mũthenya, ndendo ana Nyandarua peke yake, koguo mena mabataro maingĩ mũno. Thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki marathũrimĩrwo gĩkĩro kĩa mawathe marĩa marĩ namo, makandĩkithio nĩguo mamenyeke indo iria marabatara cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ ona kana kũhũthia mĩikarĩre yao. Ngiriboti Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.